Ndĩtagwo mũtungatĩri Karanja, ni CEO wa garage ĩno ĩtagwo MTUMISHI Motorcycle and Spare Garage, na tũdiraga na indo nyingĩ, tũdiraga na motorcycle nicio nduthi, na tũkadirũ na tũthandũri na generator, hamwe ona nĩ gũcina nĩ tũcinaga nduthi. Ũngĩenda nduthi yaku ĩngĩthũkĩra handũ haraihu no tumaga na nja na tũgathondeka. Ũngĩenda gũtũkinyĩra namba itũ ya thimũ nĩ 0707 372 302 0707 375 302. Ũndũ ũngĩ no tũkorwo na classes, mũndũ ũngĩenda gwĩbundithia no oke haha na twaranĩrie nĩgetha akorwo agĩbundithia wĩra ũyũ. Nĩ wĩra mwega na nĩ wĩra ũngĩkũhe riziki. Moto itũ nĩ gũkorwo ndũgatuĩke ngombo ya mũndũ ũrĩa ũngĩ, wĩ kwandĩkwo ta cibarũa nĩ ũkũhota mũndũ ũkwĩrũgamia na magũrũ make, na no ikare handũ o hothe ũngĩenda, nĩ tondũ nĩ gũkorwo na experience ĩyo ya wĩra ũyũ na hatirĩ capital ĩrendeka. Capital nĩwe mwenyewe, ũkorwo wĩtĩkĩtie na ũkanjia wĩra. Ũguo nĩ wĩra mũhũthũ o mũndũ wothe angĩhota kũruta. Mũrathimwo. Ni MTUMISHI Motorcycles Garage and Spares. Gũkũ nĩkuo nduthi ciothe na tũthandũri na generator cironera kĩhonia oro hamwe na maithikiri. MTUMISHI Motorcycles Garage and Spares ĩ harĩa mwena wa Masto Jakadhu Plaza hawa Thuku. Haha ũrakora mũtungatĩri Karanja agagũtungatĩra na wendo mũnene ma. Aranĩria na namba yake ya thimũ 0707 37 53 02. MTUMISHI Motorcycles Garage and Spares. Gũkũ nĩkuo injini yaku kana kĩndũ gĩothe kĩraruruma kĩonagĩra kĩhonia. No kĩririkane gũtũrehera mwana tũmũrute kothi.